Kĩgomano gĩa thikũ ithatũ gĩa kũhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kũgacĩrithia ũtheru wa irio iria marĩaga nĩ gĩtirihirwo ũmũthĩ gũkũ Nairobi, bũrũri wa Kenya ũkĩnyitanĩra na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ kũgathĩka mĩtaratara ya gũkinyanĩria ũtheru wa irio. Na kuona bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩkuruhanio harĩ gũthondeka ikĩro cia ũkinyanĩru wa irio cia kĩmabũrũri, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ ĩgũthiĩ na mbere kwarĩra na gũkinyanĩria maũndũ marĩa mabatiĩ ona nĩguo kũhĩtana na ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na irio itakinyanĩirie ikĩro. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ, bũrũri wa Kenya nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti ya maũndũ kenda marĩa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika mabatiĩ gũkinyanĩria nĩguo kũgacĩrithia ũtheru wa irio ta kũgĩa na ũnyitanĩri na kambuni cia andũ kĩũmbe, ũthuthuria wa irio na kwarĩra mĩtaratara ta ũrĩa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni aratarĩria. A strengthened food safety system in the region will go a long way in safeguarding the health of the public while at the same time promoting fair trade. Objectives of the summit were to 1. Raise awareness on the importance of food safety and to promote action to prevent, detect, and manage foodborne risks. Provide a platform for experience sharing and best practices on implementation and compliance of food safety standards and measures. 3. Foster collaboration and partnership among stakeholders to amplify the impact of food safety interventions in Africa. Muthoni akĩongerera kuga atĩ kũrĩ na rĩendekithia rĩtanyĩtwo kwarĩrĩrio mbunge-inĩ ya bũrũri rĩgiĩ gũthũrima na kũrora werũ mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ irio. Na oho akiuga Kenya nĩ ĩkũrugũria mũtambo wa mwanya wĩgiĩ ndũmĩrĩri ciegemaine na irio iria Akenya mabatiĩ gũkinyĩrwo nĩcio. As you think of us embracing the new approach in terms of how we are going to address issues of food safety, then we need to think of how then are we able to have our systems access by the public to get information. Because once they know, and as well as we have said, we are shifting the responsibility of ensuring safe food to the food business operators. Na kuona irio o ciothe kĩhumo nĩ kuma mĩgũnda-inĩ, anyiti itemi aya matiganĩte maugĩte harĩ bata ona arĩmi mathomithio nĩguo irio iria marakũria ikorwo nacio nĩ ikinyanĩire kũrĩo nĩ andũ. There is need to invest in educating our farmers on the modern and best food safety sensitive farming practices that will guarantee the safety of food for public protection, at the same time realizing returns to the farmer. Our vision of a prosperous and integrated Africa cannot be realized while our people suffer from preventable illnesses caused by consumption of unsafe food. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.